Yes, githika muno mwirori witu okure guthe uraturorere na ngakwira ni ngatho cia mwanya ni guka gutirorera haha muthenya ungi mwega wa umuthi na otogu rakiona tutigwa ndienda kukongiaria muno tondu tukirora kiona tukiri na muini ukiri igweta muno guku bururi-ini witu wa Kenya na ndoka haha nigetha tukorwo tukiaraniria nake ndagika imwe igiri nigetha agitutaririe kana we ni agithiite kuria gwa mundu kikene ta deputy president kithure Kidiki tondu gakirera-ini maragititwo kuu uguo na maragiko magithie na marakiheo cai marakiaria na maragithiite gubanga maundu macio na agitwire oko we ndaragithiite niki ataragithiite gwika na mundu ti ungi akikire ta Sovinga wa Bibiana ni akoretwo akirwirira muno ruriri na niwe ngwenda atugeithie na agitwire maritwa make ringi we angikorwo wi hau na ndurakimumenya. Ni ndakugeithia muno murata wakwa na mwiroreri wa TV itu nie ndingithie kou ndingithire Aini magithie because I don't belong there na nie ndihenanagia na nie ndingitikira kuhenania no ni hete deputy president Thirikari wa mundu gwitwo ni hete deputy president kithure Kidiki ni twamba twatengera muno abo mageithie umere we witagwo atia ni ndiwe ni makui no heringi hona kona mundu utakui. Nie njĩtagwo Sovinga wa Bibiana na ndĩ muini wa gospel wa bũrũri ũyũ na nĩ nyinaga nyĩmbo cia mataro gĩkuũ kĩana kinya mĩtĩ yothe nĩ tenderaga ona ũguo mũtĩ arũgĩre ti ndirũkage karinga thĩ njaga gũkwega tũria wonje nĩgetha ũrathiĩ ũkinyanĩre mũndũ mwaganu ndagathiĩ ũguo ĩrĩria atarĩ mũherithia kũrĩra itimũ rĩa kĩgera arathwo no ta wa rũthuku ũguo nĩguo ndainaga. Yes, thank you very much. Na tũka haha nĩ ũndũ wa mũndũ kĩngĩta deputy president na siasa iria ciragĩthiĩ mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ri na nĩ wakoretwo rĩngĩ ũkĩheana kamũhũa ũkiuga atĩ Moses Kuria aime mwena ũcio inyuĩ mũtiria mwena ũcio ri hihi we nĩ ũkoretwo ũgĩkinyia kũrĩa Karen kwa deputy president? Niĩ ndingĩthiĩ mwena ũcio tondũ ndirĩ wa mwena ũcio na nĩ ngũtĩa mũno deputy president kithure Kidiki tondu niwe muthamaki na niwe deputy president for now na tukamutĩa muno no nie ndire maheni ndingimuhenia tondu kuu tikuo ruriri rwitu riri na toria ndaiga mathiko-ini ni ati kuria ruriri rwanyu ruri kuu ni kuo andu anyu maikaraga kuu ni kuo wagirire gutarirwo na tondu gikuo gitu gitire kuu ri no ndimerire mathie maheo mbeca na marie no ni njui ithuĩ tutire maheni tutingikuhenia tutire kuu ithuĩ turarumirira wito wa Rigathi wa Gachagua na mbunge aria angi na andu aria othe maranyita mugambo wa muingi wa Gikuyu-ini. Hihi mweterire ringi ni okuria mathiko-ini ni gukio kiuga ati ni mweterire kuigua ni mundu tukene ta Uhuru wa Kenyatta agituhe mwerekera hihi agituhe mwerekera ringi kuringana na uria ringi utarake expect akiuga tukenyite thirikari mbarue tuguthie mwena ucio uria kuri hatire bata kuhenania even today mheshimiwa Rigathi wa Gachagua angicoka mwena ucio ithuĩ Wanjiku ndangicoka ithuĩ tutigicoka mwena ucio tondu ni Gikuyu kiigire ni kiehera Gikuyu kiuga ni kiehera mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni gutuika atuikire general na agithie na wendi wa muingi koguo na president witu Uhuru wa Kenyatta angitwira tucoke kuu tutigicoka tondu twaimire kundu kuu. Na tondu Aini ni marekinyĩtie kũrĩ kũu tondu marakoretwo magĩtwo we hihi ni uretĩtwo? Niĩ nĩ ndĩrarirwo nĩ andũ amwe ona niĩ heo rĩtwa nyandĩkwo na ndwarwo no niĩ ndĩraiga niĩ ndikũhenania niĩ ndirĩ maheni ndingĩthi kũmwĩra ũhoro ũcio tondũ ndirĩ waho. In fact ona angĩnjĩta no twarĩrĩirie maũndũ mangĩ no tũtingĩarĩrĩria mau mũndũ wothe ũngĩnjĩta mwena ũcio tũtingĩarĩrĩria no twarĩrĩirie kũrĩa rũrĩrĩ rũrĩ no menye ona deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ witũ Mũgĩkũyũ ona ngoro-inĩ nĩoĩ kũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũrĩ na kũu nĩkuo tũrĩ. Na rĩu hihi ndũkuona nĩ wega rĩngĩ ũguo ni marakĩnyitanĩra na thirikari na andũ othe makĩnyitane hamwe nĩgetha at least gũkũ Mount Kenya tũkĩrutĩrwo wĩra tigakorwo tũkĩrĩ ta twĩ mũng'ethanĩro ũndũ wĩra wa gũrutĩka? Ithuĩ twĩ mũgambo wa mũingĩ na tũinaga na ũrĩa Ngai aratũteithia tutinaga tu no getha andu makene tuinaga nigetha tuone ura Ngai aratuteithia hindi ya former president Mwai wa Kibaki ndaririe muno horo wa post election violence na ngiaria muno nie ndie ndatiga kwariria Raila riria ahingicaga ruriri ruru ndiaregire kwaria riria mheshimiwa Mwai wa Kibaki aregire kwaria ona president witu Uhuru ndanamwariria ona Ruto ndanamwariria na by the way ayo the dana corona ni ndimoi wega uria kuhana koguo ndire na guoya na ndiraria ma nigetha rucio rungi maturie niki gitumite muingi uyu witu urakare uguo. That is why we are not there. Na tondu twekira video ciaku haria online turona andu makiuga you are the only last man standing. Riu we ni kuga ati deputy president ringi angigwita personally ndungithie
kana gũgĩkorwo mũgĩkĩgĩa na mĩario ũrĩa mũgĩteithia bũrũri kana ũrĩa ũgĩkũria gũteithia na tũteithie bũrũri kĩrĩa tũtangĩarĩrĩria no anjĩte ndikiuga nĩwe deputy president number 2 ndũĩ nake president nĩ president na ndũngĩngathĩria president no mũsimamo wa mũndũ bũrũri wa Kenya twĩna democracy ĩrĩa ĩroiga mũndũ aige mawoni make ũrĩa marĩ niĩ hakwa niĩ ndĩ ta Sovinga wa Bibiana niĩ ndirĩ mwena ũcio na ndirĩ hau na ndigĩcoka hau tondũ mũhĩrĩga witũ kũu nĩ kuo na kũrĩa andũ anyu marĩ nĩkuo ngoro yaku yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ koguo niĩ angĩnjĩta no kũmwĩra ma ona njĩta rũciũ ngamwĩra ma tondũ niĩ ndingĩtĩkĩra kũmũhenia tondũ andũ aya aitũ nĩ mangũrĩire maitho na tũramahe njĩra kũringana na rĩrĩ ũhoro wa kuga tũtirĩ kuo tikuga tũtigwĩkĩrwo development. That is our democratic right kũrutĩrwo wĩra wa thirikari no ũhoro wa ũrĩa rũrĩrĩ rũrebanga twarĩrĩrie rũrĩrĩ rũrebanga atĩa nyũmba itũ ĩha na bũrũri ũyũ ũikarĩte atĩa thank you muno na hihi rĩngĩ nĩ mũkoretwo rĩngĩ mũkĩhota kwaranĩria na mũndũ rĩngĩ ta na Uhuru kana deputy president Rigathi wa Gachagua ũyũ ũrĩa ũrakĩoneka nĩ tarĩ ũrakĩrũgama nake nĩ mũkoretwo rĩngĩ mũkoretwo kũhota na mĩario andũ ayo othe gũtirĩ mũndũ tũtarĩ twagĩa kũrub shoulders nao ũngĩrora video ciakwa cia tene nĩ ironania mũno niĩ twĩna William Ruto kũndũ kũingĩ mũno president wa bũrũri wa Kenya nĩ ndĩmũĩ mũno ona acio a Faruk twatũraga nao nĩ ndĩmũĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩwe watũrĩhaga ithuĩ rĩrĩa arĩ personal assistant wa Uhuru wa Kenyatta koguo nĩ tũwaine wega mũno Kindiki Kithure tũtũire nake thirikari-inĩ iria cia tene tondũ kĩrĩ wa rĩu na koguo tũtiaranĩirie niĩ na mũndũ ona niĩ heanaga maoni makwa wendi wakwa othe no mamenya atĩ kũringana na ũrĩa kũhana ndagĩka ĩno gũtirĩ mũndũ niĩ twarĩtie nake no niĩ ndĩraruta maoni makwa aingĩ ao ambunge a Central nĩ mahũrĩire thimũ mũno ambunge a Kiambu nĩ mahũrĩire thimũ mũno nĩ kũmera mwerekera othe tũtirĩ na bata wa kũmenya ũkana othe tũramera moke twarie tũbangi-inĩ twĩ rũrĩrĩ rũmwe na kuga tũrabangi-inĩ twĩ rũrĩrĩ rũmwe rĩ tikuga atĩ development itigwĩkwo andũ nĩ mathiĩ na mbere na kũruta wĩra wa thirikari to igoti no tũrarĩha mawĩra no tũrarĩha no ũhoro wa harĩ ũrĩa tũraiguithania no nginya twarie kĩndũ kĩmwe ta rũrĩrĩ na rũrĩrĩ general ũrĩa tuohete mbere na it is good to know that general ũrĩa tuohete mbere gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ndagĩka ĩno etagwo Rigathi wa Gachagua gĩthi makoha general wao ũretwo ũũ mũndũ gwĩtwo Matiang'i tugacoka nao na tembea makoho na kũrĩa kũngĩ no ithuĩ gũkũ tũreka ũguo nĩgetha tũkahota gũcira na Kalonzo na arĩa angĩ no guo nĩguo formation ya thirikari ĩformagwo hatarĩ mbara na rĩu thirikari kwa ndagĩka ĩno ũngĩkorwo ũkiuga nĩkĩ mahĩtia mayo nĩkĩ guo ũtangĩkorwo ũkĩenda andũ makorwo makĩnyitanĩra nayo kana mumĩte thirikari-inĩ nĩkĩ manifesto ya thirikari ĩno ũrĩa tweranĩte na ũrĩa matwĩrire tiguo mareka ũngĩrora ũrĩa andũ marathĩnĩka ndagĩka ĩno na economy rĩhana andũ othe nĩ arakaru bũrũri ona ũngĩkorwo wĩna mathĩna andũ nĩ maikaraga thĩ makaria andũ aya nĩ maregire twaranĩrie andũ aya nĩ maregire kwaria ũrĩa mũingĩ ũrenda tũhĩtanagĩria nao na marahĩtania na raia nĩ kwaga gũthikĩrĩria wendi wa raia na hingo ciothe ũngĩaga gũthikĩrĩria wendi wa raia ũrĩa ũhana of course ũranagwo na raia andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ mũhuko maũndũ ũrĩa maratwarithio matiratwarithio wega na hingo ciothe ona kanitha ĩngĩkorwo ndĩrathiĩ wega nĩ bishofu na andũ ake a kanitha moragia ahunjia nĩ atĩa mũngĩenda tũthiĩ na nĩ hamũrona hategũka wega korwo andũ aya nĩ maikarire thĩ tũikare tũranie hena thĩna tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ okay koguo rĩu mangĩikara thĩ na moko tarĩu ũguo deputy president egwĩgĩtĩte Aini na magakĩaria koguo rĩu maũndũ mothe mangĩigananio hatirĩ na thĩna ũngĩ mũngĩkorwo naguo kana andũ mangĩkorwo naguo na thirikari ũrĩa tũraiga nĩ atĩ mathaa ti mega na nĩguo ndaigire mathaa ti mega thirikari problem ĩrĩa twĩnayo nayo nĩ kwaga gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria common mwananchi hau nĩho problem yothe ĩrĩ tũgacoka tũkarora ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩu tũtigĩtwo tũtarĩ na agũtũrũgamĩrĩra na angĩkorwo mũtirĩ na andũ anyu thĩiniĩ mũtingiuga mwĩ thĩinĩ wa thirikari tũrenda tũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari ithuĩ mageneral marĩa twamanengerire mageneral mau mothe nĩmo maikĩtie nja na angĩkorwo andũ anyu matirĩ thĩiniĩ inyuĩ mũngiuga mwĩ thĩinĩ na njĩra ĩrĩkũ our people are not there anene aitũ matirĩ hau twaneanĩte itĩ rĩrĩa tũkuona minister fulani thĩinĩ wa thirikari ĩyo nĩ tũkenaga rĩrĩa tũramenya atĩ mũndũ witũ treasury rĩrĩa tũrona mũndũ witũ nĩwe wĩ central bank rĩrĩa tũrona mũndũ witũ nĩwe wĩ hana nĩ tũiguaga twĩna muoyo yes no rĩu ũngĩrora ũrĩa mathibitarĩ maitũ marathiĩ ũrĩa kũrĩa kũngĩ kũrathiĩ nĩkĩo ũrona twĩna thĩna ũguo no niĩ ngũmera rĩai
na mwihunirerie no muthenya umwe muthini ni ukinya handu aime korogoco uria ungeime mathare uria ingime kawangware moke morie kuria indo ciao iri tondu nda ya muthini bata wayo ni irio. Hey, thank you muno na ndiwe ndirenda tukorwo tukiaria muno ni njui tutirenda kurugama haha muno ndiwe ndumiriri yaku ya muico biu ungienda gukinyiria thirikari ni iriku? Ndumiriri yakwa ya muico kuri thirikari tondu thirikari yo niyo iho na tutiro ndungi tungika ni mathikiririe raia na mathikiririe wendi wa muingi hari uri na metikire maranirie matige kuhurana ni matige kunyitithia andu aitu ni matige kuhura andu aitu ni maikare thi nane ni aria matigarite morania problem ya Mugikuyu niki gitumite wa Mugikuyu akinya haha twakinyire hau atia president witu Uhuru wa Kenyatta ni aheanite horo na kayana mwerekera riu ni kwirutaniria mangirerutanĩria matukinyia haria twathiaga no riu aiko no mathina kila wakati yingira thirikari maikare thi mete Agikuyu aya mena thina mete atongoria itu maranirie merane ni haha arehire thina na gikorwo ndirona mathata me mahituku tondu twatigia mwaka na kindu na andu ni marenda gwikaria alignment yao Raila ni arenda gwikaria alignment ya andu ake na tondu bururi uyu wathanagwo na uria andu megutwarana ri ithuĩ tukaiga kuria nyumba itu iri nikuo tuguikara na ni kuretwo tanarikia ni kuretwo ngiona ukira andu macoke na mucii na wera andu macoke na mucii no marakwira matigucoka ta mundu kiukire ta Honorable Moses Kuria na wakimuria acoke na mucii nake agikwira agikuria Raila tondu atuire hau ri nikiekaga hau ati ni gwethera andu ake indo na uria urera andu macoke na mucii ntaguo marathie mathiete hihi ndumiriri yaku ringi ta kuri andu aria mangi uragikorwo gira macoke na mucii na matiracoka ni iriku? Nie o uria ndirakiririria kumunegenia no guo murakiririria kura nigetha muthire no ni nyu muguthira ruriri ruru tigare na andu aya matikora ndirenda kuga nie wendi wakwa urutie kwa githua wa macukuru githua na Kawanjiku uringite andu acio othe metikire macoke na mathikiririe mwario wa muingi uke guku Murang'a ni kaha ni kwegega mundu wothe ni acoke mucii and then you will be able to bargain with the government na matakwa maraia no mutingi ahukana mwahukane na ruru ruwi uria rurathie inyue mukahatanirio inyuothe mukahatanirio gigiko na kiumio nja na gicinirwo kuo. Ndumiriri yaku ya kwi Wanjiku we mwene ayo rakiuga matikiri mwena wa thirikari uria ingira Wanjiku niyo ndianyakirire ikamenya uhoti wacio ciumbanire muruthi ni ikautoria itikana ture icuthanagiriria ikiriyo rekei tuikare na thina witu tukindirie na thina witu tuyumie na thina witu gutire mbura itakiaga ni kurakia na andu ayo othe giki giko tukarutira nja na tucinire kuo na horo cio thire thino ndire mwene there is no man in an island no tukonana nao na Sovinga ndangigurika Sovinga thogora wakwa ndungihota kungura ona hanini nie ndungihota kungura thogora wakwa thogora uria ndinaguo munene wi raia-ini na raia no noyo ngihota kungura thogora wa maitu ndio maitu ikaraga gicagi baba ikaraga gicagi andu aitu maikaraga gicagi nacio nio maranegena ona ingioka ndimahenie no marenjira ni utuhenirie na uguo niguo ndakwira riu ni gucigiritwo ni Gikuyu ndianyaki ingikamenya uhoti wacio ciumbanire muruthi ni ikautoria no guo niguo Gikuyu kiugite Gachagua athie mbere ete andu aya angi othe tunyitane tuthi kindu kimwe ayo othe ni mekuinuka ni maheni they are coming back metarire mweri wa iri no mukimenye tutigakorwo tuhingite murango muhingiririo nja no ndwe marakiuga ikamagweria njoku na noguo Gikuyu gikiugite ndagutigire ndi wangikirekererio indo cigithie yakamwo ni twaragira ciana ndikamagwega itathi akore kamagweria njoku toguo mwaro akagwika uguo mweshimwa vice president Kithure Kindiki etire Aini ikamagweria njoku no wega Aini aituri ai na haria hothe mugwitwo mutikaine in fact wira wanyu ni kuina thii muine na muheo na murie no ruriri turio haria turaritie mugutikage mundu kuma hau he mundu haria comment-ini waigite ati we urario tondu ringi ni giti nawe fulani urenda ringi ukathii ugekia ugacenjie ni vagite ringi kurugama giti nie ndathuritwo ndina miaka 21 I was the youngest councillor in Kiambu and Thika na miaka 21 uguo horo wa giti ndiui na korwo giti nikio kiriagwo ri aria maingirite kuma hau uguo ni turamona maikarite atia kuma hindi iyo giti tikio kiriagwo kuriagwo tha cia Ngai na mundu guteithio niwe giti kingi kinya nyende kurugama no ndugame tondu ti maguru marugamaga ni guthi kwiraia na Wanjikuyu aranjira thie ndimuteithie mangikona njagirire Gatundu ri I'll go for it yes Gatundu South ini na nie tariu nie ngirugamirira kwa Uhuru wa Kenyatta no ngene muno tondu ndi muyi na ni anjui
na ndina capacity ya gutuika mubunge wa Gatundu South no ni raia eno yugaga raia eno yoiga nini ni ngatuika nini yaiga tini ni thi na mbere na kuina nyina eno guciakwa no horo thi na mbere yes ndiratigera ringi hihi ni gukorwo kiaria no camba ni gukorwo gitengerio muno ni thirikari ni thirikari ikundengeria indengererie ki ndire muici ndiaga no kwaria no kuina nyinaga hindi wengi matutengeririe magituikia thiini nie marora ndigari na mahiti aria ndaigite ihirue no nie ndiaigaga icio maiga ndaiga ihe ciakwa to ni ndiihe nie ndiri thina na mundu na ndirumanaga na ndirwaga nie ndigitengerio randengeria ndinaki niki njiite ni nguhe andu aitu horo wa ma hihi ringi ni tondu ukire muini ni ugibangite ringi gukiina rwimbo rwa correct thirikari kana rwimbo rwa giciaca ucio ni uhoro wi thutha ni ugukona ihenya bai mweri we 8 ni ucio ni mwena wakwa wa uini ndihariirie muno guka na ni njui gikuyu ni kiranjitia na ni kinjetereire ni nguina na ihenya muno ni nguheana mwerekera asante sana thank you very much ligogo tugikiria hau na ucio akiokene ta Sovinga wa Bibiana na ndana kwa gikinya kuria kare ni gutemani na deputy president tondu arakiuga murugamo wake akirugamite na muingi na thank you muno ni gukorwo kiaraniria na ithui na ni twakena muno na uthie na mbere na kurugama na murugamo waku na ni njui andu ingi muno me thutha waku thank you muno thank you asante